Agĩcemania na ũjumbe wa rũrĩrĩ rwa Tholuo obici-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩtie kĩrĩa etĩkĩtie atĩ nĩkĩo gĩatũmire Raila Odinga orwo nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. O rĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩkĩ, mapresident maingĩ ma Afrika marĩa matumĩte ũrata mũrũmu na Raila matuĩte itua rĩa kũmũnyita mbaru. Sasa kumharibia baba Ruto anaenda kuwaonga ma, ma, ma president, anaambia ameleta kisirisiri, kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million, $1 million. Marais wakaangalia, bure huyu analeta kuonga ma president. Kalonzo aroiga atĩ mũcoro wa President Ruto warĩ kweheria Raila ũteti-inĩ wa Kenya nĩguo atigwo na andũ meciria-inĩ make mangĩamũheire ihinda ihũthũ agĩtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, no maũndũ makĩhĩngĩcana na ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũmũthĩ nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno wa President Ruto. Kwanza Ruto anamsukuma Raila apate hicho kiti ndicho mwishowe abaki na Kalonzo vile alikuwa akisema, sio? Lakini hakujua jinsi ya kufanya hiyo kazi. Wakaenda wakafanya, because unajua hicho kiti sio Raila ama Ruto, hicho ni kiti cha Kenya. Kalonzo no ongereire atĩ Ruto agĩcenjia ndundu yake ya mamĩnĩsta thutha wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ, thũgũrĩ ya kũrehe mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yahũrirwo nĩ Raphael Tuju na Junet Mohamed na ndĩathire ũrĩa Raila endaga. Amemba a mũng'ethanĩro makĩamũrwo, Raila ona ndarĩ bũrũri-inĩ na maita karũndo, athiriti a Raila makoretwo makiuga atĩ wamũrani ũyũ ndwarĩ na irathimo cia mũtongoria wa ODM. Baba akanipigia, nilikuwa kwa nyumba hapa. Kalonzo, tukutane hapa Karen Blixen. Tukakutana hapo. Kanambia nataka tu usikilize hii simu. Wewe usiongee, sikiliza tu simu. Baba anapigia Ruto. William, mimi ninaona hivi. Ma-Gen Z walikuwa wamemvinyilia Ruto. Si mnakumbuka? Mpaka akavunja cabinet. Sasa alikuwa anataka kuunda cabinet ingine na alikuwa anataka baba amsaidie. Baba akamwambia William, sisi Azimio tunataka tufanye national convention. Tukishakubaliana we shall give you our names. William Ruto akamwambia, ala, hiyo sio ile tulikubaliana jana na Junet na Tuju. Alitaja majina mawili, mimi nasikiliza. Kalonzo nĩ aririkanĩtie rũrĩrĩ rwa Dholuo ndũgũ nũmu ĩrĩa atumĩte na Raila Odinga kwĩhotha gwake agĩteanĩria mĩto yake ya kwenda gũtongoria bũrũri nĩguo anyite Raila mbaru na anyitĩrĩre atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa itugĩ ciothe cia Odinga kũrĩha wega na wega, akĩũria arũmĩrĩri a mũtigairĩ matigetĩkĩre kũiywo maiyo nĩ mũndũ watũire arumaga mũnene wao. Nataka niwahakikishieni mimi kwa roho yangu, ile miaka 15 tuliibiwa kura na Raila, mimi nitasimama na nyinyi kabisa. Bora nyinyi na nyinyi msimame na mimi. Sijui kama mtaanzisha operation rudisha mkono. Sasa kudanganywa na Kasongo. Si aliita baba mganga, akamwita mchawi, akamwita mtu akitendawili. Kuna majina hakuitwa. Kalonzo anyitĩrĩire atĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ mwĩgitio wa ũteti wa Raila Odinga na rũrĩrĩ rwake rwa Dholuo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 nĩ kĩanyitirwo mĩgwate nĩ President William Ruto, na gũkĩrĩ ũguo gĩtingĩhũthĩrwo gũtetera maũndũ marĩa kĩarũgamĩrĩire kwa ihinda iraya, na nĩkĩo magĩrĩire gũthamĩra ciama-inĩ ingĩ cia ũteti, makĩria iria cirenda gũtua Ruto president wa ikereka rĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.